Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgwĩtanĩtwo nĩ atongoria kanitha wa Methodist kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi magĩũkĩrĩra mũthikabu mũnene wa kanitha ũcio Joseph Tobura kumana na kĩrĩa maroiga akoretwo ũtungata-inĩ ũcio mũgarũ na watho, kuona igoti nĩ rĩrĩga kũruta watho wa kũrũgamia ũtungata wake. Restrained by the court to be the end of the Methodist Church in Kenya since July 2016. That was the ruling that was given by Justice Segoni. Whether, I think having said that, the question of legitimacy is already answered. Kĩmwe kĩa marĩa Ntobura aracukĩrwo nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa kanitha ũcio, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩtungatĩre ya University ya Kemu na thibitarĩ ya Maua Methodist, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie kanitha ũcio gwatini wa gũtahwo. The church has lost 25,000, 25 million 200,000 during his 6 years in office due to such ill-advised move. Two, gross interference with the governance structure of KEM has led to the university receiving a closer warning from the Commission for University Education, CUE. CUE. When you witness a university buses being auctioned, not one, not two, more than three or four, that tells you the level of financial stability of such an institution. Maroiga Ntobura akoretwo akĩhũthĩra watho wa gĩthũri kũrĩa nini yake harĩ kũbuta na kũhũra tũranjiba ahunjia na njĩra ĩtagĩrĩire. Ntombura has further resorted into silencing any voice of reason by replacing duly elected leaders with compromised accomplices. Ona thikiao kuga kanitha wa Methodist ũrũmĩte o ta gĩtugĩ kĩa nyũmba, nĩ marutĩte mũkana wa gũkinyũkĩria Ntobura ikinya irũrũ wanaga gũtĩa rĩtana rĩao na kwĩyeheria wĩra-inĩ ũcio. Nobody is fighting the church. And I want it clarified here. The person we are fighting is one person and his associates. That is one Reverend Ntombura Ntomwaine. No one else. Kanitha wa Methodist ũgĩturanĩra na makanitha mangĩ marĩa managĩa na ndũgamano ya ũtongoria na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ, wĩtĩkie kana ũrege, nĩ mbeca, mbeca iria ciathogorirwo mũhonokia Jesu Kristo na macũngĩrĩrio akĩambwo mũtĩ igũrũ.